kubwa ya kupanda. Ĩrĩ ta njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũhũrana na ũcenjia wa rĩera, gĩkundi kĩa Green Warriors 237 nĩ kĩrugũrĩtie mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Thika. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩrarehete hamwe mbeũ njĩthĩ kuma kũndũ gũtiganĩte, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ George Wachira augĩte marenda gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa mũtigairĩ wa Ngarĩ wa Maathai arutaga wa ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Yuthi marĩ na hinya na mena mwĩto wa kũhanda mĩtĩ na mĩtĩ ya matunda. O mũciĩ ũngĩkorwo na mũtĩ wa matunda, na kwĩ matunda mĩthemba mĩingĩ na season nyingĩ, kwĩ hĩndĩ ya maembe, kwĩ hĩndĩ ya makorobia, kwĩ hĩndĩ cingĩhandwo cukuru. Ciana no cikorwo ikĩrĩa matunda break time na cione bata wa mũtĩ, tondũ mũtĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kiambu na nĩo twĩnao haha ũtũteithĩria kũhanda mĩtĩ, na nĩ andũ makorwo magĩsupport mbeũ njĩthĩ mũno. Tata hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie movement ĩno ya kũhanda mĩtĩ, Balozi Technology ndĩrĩ yandiganĩria even a single day. Tuthiĩte no haha and they are very supportive. Mwena wa Gatuanya Gathĩka nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩrarĩ na marahanda mĩtĩ 800. Wachira akĩongerera atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ingĩ nĩguo matambie ũhandi wa mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ. Tumepanda miti leo, so we are here actually to continue Wangari Maathai initiative where the Green Warriors wako part hiyo. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ metĩkĩre gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ harĩa hothe marĩ nĩguo kũmenyerera rũciũ warĩ kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera. As a Gen Z, I feel very empowered. Saturdays are not days just to lie idle and watch Netflix and chill. No, it's the time we come out and plant trees, because you know when we plant the trees, we are planting for future generations. Ndenda kuoya kanya gaka ngwĩta yuthi othe arĩa me Kenya tunyitane moko nĩguo tũgitĩre marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa njiarwa cia hau mbere. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.